Mĩario ya Minister wa ugitiri Ndagitari Fred Matiang'i muthenya wa Jumaa mwena wa Kirinyaga niyo ethiĩte na mbere na kũrũngũrĩra mwahu ũrĩa unyitaga mbaru munini wa president na magicokeria mugui wa Matiang'i harĩa ũtũrĩkĩirie batuni-inĩ yao maroiga atĩ nĩ ũndũ wa gĩconoko kuona mũndũ wateithĩrĩirie thirikari ĩno kwĩgwatĩra ũhotani akĩnyũrũrio na njĩra ĩno. Na turauga ithuĩ ta tũrĩ akristiano tũngĩtĩkĩra mĩtugo ĩyo ya mũndũ atuĩkĩte wega tukamwika uru ona Ngai uri uri iguru no atuone na turauga mundu aheo gitio giake kana tiguo kama gwetekera tuthiururukio uguo tukiinithagio ndaci tugitagwo apuzi na kio turauga acio mararumana ri merwo mukurumana munoge no haria turi akoma tuonete utuko ne megutuona muthenya wa kanisa la Presbyterian. Magicokia maitho mao na thutha, atongoria ya moigĩte atĩ maũndũ maingĩ makoretwo makĩhanĩka makũmanyũrũria nĩ mĩrũgamo yao ya ũteti na gũconora munini wa president marĩa mehĩrĩirie mũcemanio-inĩ wa kũrugũria riboti ya BBI ĩkoretwo ĩrĩ njama ya kũgeria gũthinĩkania mawoni ma mwahu wao, ũndũ ũrĩa maugĩte matigwĩtĩkĩra ũkinyanĩre meroreire. Sasa sisi tumekaa Bomas tunaambiwa ati iko rais wawili. Ati rais tulichagua, ati mwingine ati people's president. Mimi nimesema Your Excellency, ile mkutano nitaenda kuanzia leo going forward ni mkutano wa rais moja peke yake. When did it happen that a sitting president is actually put next with a people's president ambaye sisi hatuelewi na hatutaki na hatujui? Sisi hatutakubaliana kwenda huko mara ingine. Merite Minister wa ugitiri Ndagitari Fred Matiang'i uria wĩtĩkĩrĩte atĩ gũtirĩ ũndũ ũhanĩkaga watho toimĩte kuma kũrĩ wabici nene atĩ angĩkorwo itanya rĩake nĩ kũhukia uge wa William Ruto makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩra kĩo tondũ kũmunyarara tu ti kũiganu. Hata wale watu mmepea kazi, mmeajiri kazi kama mawaziri, wakikutukana wewe nyenyekea. Sisi si viongozi wa siasa, hatupigi debe kupendana huko kufanyia mapendeleo. Kazi yetu is not public relations kuimpress mtu, kazi yetu ni kufanya kazi. Na anaongea maneno mingi kama yeye anaona kama ni ndume. Shaombe kiti jamani. Si tukue wangwana jameni. Safari moja tukubaliane tufanye kazi pamoja. Ala, ama namna gani? Gĩcunjĩ gĩa ataaramu ũteti kiugĩte atĩ kĩrĩa Jubilee magĩrĩire gwĩka angĩkorwo matiganĩire na motungata ma maabithaa ya thirikari nĩ either mathondeke njĩra cia kũhe gĩturwa kĩa munini wa president hinya mweke-inĩ wa gũcenjia gatiba ũrĩa ũrehetwo nĩ ndereti ya BBI kana magathĩke mũbango wa kũhagũra Ndagitari Fred Matiang'i. O njĩra ĩrĩa mangĩcagũra ĩngĩkorwo ĩrĩ ndaĩ ya nĩ mbĩa ĩrĩkũ ĩno camba wa kuoha ngengere ngingo-inĩ ya nyau. Mimi nimetumwa na mdosi wangu, Rais wa Jamhuri ya Kenya amenituma na shilingi 1,500. Niko nazo hapa. Na mimi nimeongeza yote itakuwa shilingi milioni 2. Kiribotera Inooro TV njĩtagwo Waweru wa Nyambura.